Nindakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria mũrũmĩrĩri wa Rwĩga rwa Mana, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra Rwĩga rwa Mana, harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũgathoma maandĩko matheru ma Ngai, tũgĩtongorio nĩ topic ĩrĩa tũra-discuss kahinda kau, na tũgatuĩka a kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya, tũkahoyanĩra, na ta ũguo ona kũina nĩ tũinaga tũrĩ hamwe. Ta rĩu topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria wiki ĩno yothe nĩ ikinya kwa ikinya, kana gũtwarana na Ngai ikinya kwa ikinya. Maita maingĩ Ngai ndekaga maũndũ na mũrurumo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atua kũmeka amekaga kahora, ageka kaũndũ, ageka kangĩ, wacũthĩria mekete nĩgethira kaiga, ũkarigwo haiya maya mahanĩkire rĩ, tondũ Ngai atongoragia ciana ciake ikinya kwa ikinya, na ndekaga maũndũ mothe mũrurumo, atwaranaga na ithuĩ ikinya kwa ikinya. Nĩ kũrĩ hĩndĩ yũkaga na ageka kĩũndũ ũgatigwo ũkĩrigwo gĩkĩ no niĩ kĩahanĩkĩra, no reke ngwĩre gĩgakinya hau nĩ gũkorwo akũharĩrĩirie ikinya kwa ikinya. Ũmũthĩ rĩrĩa tũnyitanĩre na our brother wetagwo Elijah Mũrũgami, nĩ atũtigire, ũyũ nĩ ahurũkire, no nyĩmbo ciake no tũcinaga na nĩ ciumagĩrĩria na gĩkĩra ngoro citũ hinya. Ndĩrenda tũnyitanĩre na Elijah Mũrũgami na rwĩmbo rwake tũrũine ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũkĩina tũrĩ hamwe. Ndũgĩkĩre nguo cia kĩgoco, twĩre Mwathani nĩ twagũtũmĩra ngatho ici tondũ we wika nowe ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya. Ngai witũ akĩrogocwo. Hallelujah. Amen. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa. Hallelujah. Karibu sana, nĩndakena nĩgũkuona. Mwathi wakwa tũtũa cia manene, ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe tũkuakue Imanueli. Ngatho ciakwa kuma thithire wakwa nĩkuonete wĩ mwega nginya tene. Ngatho ici nĩndagũtũmĩra Mwathani, mawĩko maku nĩ manene. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Itina ndionene ciana thora rĩmwe niĩ ngatigĩra Ngai gwakwa ũrĩa wakĩrĩire, nĩguo ndũrie tona nyitĩte guoko tũmĩrĩria. Ngatho ciakwa kuma ũnyitĩte wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ, kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrĩ wambarara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ũngĩrora ũrĩa Ngai agitĩire mũtũrĩre waku kuma ũnini-inĩ waku, ũrĩa Ngai akoretwo arĩ hamwe nawe ikĩro nyingĩ anagũkĩria. Ũkĩrora mwaka nĩ gũthira ũrathira, October nĩ yathira by the way, wone ũrĩa Ngai agũtongoretie kuma January, na ũrĩa guoko gwake gũkũgitĩrĩte na tha ciake igakorwo irĩ hamwe nawe. No ũnyitanĩre na Elijah Mũrũgami uge ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa, tondũ nĩ ũtongoretie mwaka wa 2021 ikinya kwa ikinya. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ, ũrĩa gũtongorio nĩ Ngai kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ kwa bata makĩria gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe tũngĩrirĩria. Nĩndĩramenya nĩ kũrĩ andũ maigaga that the means justifies the end. No reke ngwĩre kũrĩ Ngai the means are also important. Na the end ndĩkoragwo ĩ more glorious, tondũ rĩu no menya Jesũ ahũthĩrire ciugo cia kiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, niĩ nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na niĩ nĩ niĩ muoyo. Ũguo okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ũramatha rĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra ũrĩa ũngĩhũthĩra. Angĩkorwo kĩrĩa ũrenda nĩ muoyo rĩ, niĩ nĩ niĩ, na niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma. In other words, Jesũ ahũthĩrire ciugo icio nĩgetha akuonie nĩwe ultimate. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩngĩkũiganĩria gũkĩra ũrĩa Ngai we mwene angĩkũiganĩria. Na maita maingĩ tũgĩtwarana na Ngai rĩ, no tũgwe temptation-inĩ ya rĩrĩ ya gũcũthĩrĩria indo iria aratũhe, gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa aratwĩkĩra, handũ ha tũcũthĩrĩrie
uria we mwene aratwarana na ithuĩ. Na maandĩko matheru ma Ngai ikoragwo cirĩ ng'ano cia andũ arĩa mendire Ngai kana ũrĩa monire gũtongorio nĩ Ngai kũrĩ kwa bata gũkĩra maũndũ marĩa Ngai amekagĩra. Ta rora Ibrahimu, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩacũthĩrĩirie na wone matiathiaga wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no desire ya gũkenia Ngai kana gũteithia Ngai nĩyo yarĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũguo maũndũ macio mangĩ mothe tigana namo. Nĩ harĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ Paulo na nĩ cingenagia mũno. Ũngĩthoma Atũmwo 20 mũraini wa 24, ciugo ici ciahũthĩrirwo nĩ Paulo akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ndirona gũtũra muoyo kũrĩ na bata harĩ niĩ, korwo no ndĩkie ihenya na ndĩkie wĩra ũrĩa Mwathani Jesu ahete, na nĩguo wĩra wa kumbũra ũhoro ũrĩa wa wega wa Ngai. Paulo nĩ arĩ na mission yake clarified. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩamũdistractire. Nĩ kwarĩ ũhoro wa kuohwo njera, nĩ kwarĩ na ũhoro wa gũtinda agĩũkĩrĩrwo nĩ andũ ao Ayahudi, nĩ kwarĩ na ũhoro kinya wa njatũka cia makanitha kũrĩa athiaga akahunjia. Rĩmwe andũ nĩ mokaga na makathararia ũhunjio wake na makamũthũkĩria rĩtwa. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩatũmire ngoro yake ĩiname, no Paulo oigaga atĩ niĩ muoroto wakwa no ro ũmwe, korwo tu ndateithia Ngai, ona muoyo wakwa ti important, korwo ndateithia Ngai na ndĩkie wĩra ũrĩa ahete. My brother, my sister, no ngũrie muoroto waku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩ indo iria Ngai arakũhe rĩ, nĩ ciama iria ũmwĩhokaga nĩ egũkũhingĩria kana nĩ gũtwarana nake. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twĩtĩkagia Ngai nĩ egũtũhingĩria, nĩ kũrĩ maũndũ tũhoete, na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro ũyũ ũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya kwa ikinya. No reke ngũrie atĩrĩrĩ, Ngai angĩaga gwĩkĩra maũndũ macio rĩ, nĩ aiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩ ũiganĩire atĩ Ngai nĩ aratwarana nawe? Nĩ atwaranaga nawe gwĩ kwega, nĩ atwaranaga nawe gwĩ kũũru? Wĩ mwaki-inĩ, maandĩko maratwĩra ndũgathiĩ wĩ wika, ona wĩ maaĩ-inĩ ndũgakorwo wĩ wika. Gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe, na nĩkĩo ehĩtĩte akaiga atĩ ndigagũtiga na ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika. Na nĩkĩo ingĩenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, gũtwarana na Ngai nĩ kũiganu kũrĩ we? Ũguo nĩguo Ngai erire Ibrahimu, akĩra Ibrahimu nĩ gũkũrathima nĩ ngakũrathima. Ĩĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda ũtonga, rũru rwa mbũri na ng'ombe na kĩ icio nĩ ngakũnengera, ona mwana nĩ ngakũhe, nĩ ũkarathimwo, ndũrĩrĩ ciaku cingĩheta njata, na to ũguo ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 12 ya Genesis atĩ niĩ ngakorwo ndĩ kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩnene. Tiga maũndũ macio mangĩ me mothe, I will be your greatest reward. Iyo na ingĩkũrathima naki no ngũhe mbeca, no itigakũiganĩria ũrĩa niĩ ingĩkũiganĩria. Ireke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ na mbeca no matirĩ na thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Reke ngwĩre gũkorwo twĩ na Ngai, na nĩguo maandĩko matwĩraga atĩ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa tũhete, ũcio no ũkorwo ũrĩ ũtonga mũnene. Ũrũmagĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa kĩrĩa akũheaga kana ũrũmagĩrĩra Ngai tondũ nĩ wendaga kũmũteithia, tondũ nĩ ũmwendete? Is God enough for you? Angĩkorwo harĩ kĩndũ twendete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gwĩkĩra ũrĩa twendete Ngai, ĩyo nĩyo twĩtaga kũhoya mĩhianano, ĩyo nĩ idolatry. Tondũ Ngai akoragwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo center ya mũtũrĩre witũ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũ-move, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-desire makĩria ya kĩrĩa gĩothe kĩngĩ tũngĩ-desire. And this is a challenge. Nĩ ndĩramenya Ngai nĩ aratũtongoria na nĩ tũkũrĩkia topic ĩno ya ũrĩa Ngai atũtongoragia ikinya gwa ikinya. But my greatest prayer for you, my brother na my sister, nĩ atĩ ndũkanagie kĩndũ ũngĩ-desire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũkĩra ũrĩa ũngĩ-desire Ngai. Mwathani, ndĩrakwĩhoka wĩra wakwa nĩ ũgũtherema, no na watherema ũgũkorwo ũrĩ Ngai wa wĩra wakwa. Nĩ ndĩrakwĩhoka nĩ ũkũhe Isaka, ndũrandĩmwetagĩra 24 years, no nĩ ndĩharĩirie ona ũngĩnjĩra ndĩmũruta igongona, Mwathani nĩ ngamũruta, tondũ gũtirĩ kĩndũ ndicayaga na gũtirĩ kĩndũ nyendete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa gũkĩra ũrĩa ngwendete. Mwathani, ndĩrakwĩhoka nĩ ũkũhe mũciĩ, nĩ ngũhika kana nĩ ngũhikania, no mũciĩ ũcio ndũka mean so much to me gũkĩra ũrĩa we wĩ wa bata kũrĩ niĩ. Nĩkĩ wĩkĩrĩire gũkĩra ũrĩa wĩkĩrĩire Ngai? Nĩkĩ ũndicayaga makĩria ya ũrĩa ũndicayaga Ngai? Ngai nĩ atũtongoragia ikinya gwa ikinya,
na relationship nä koragwo ä more important kå rä Ngai ihoro wa kũmenyana nake na gũtwarana nake ona gũkĩra destination ya kũrĩa aratũtwara. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga atĩ Ngai eonithanirie kũrĩ Musa na gĩtuĩka so personal, agĩtuĩka mũrata wa Musa no Aisiraeli tondũ bata wao warĩ kĩrĩa marona. Nĩ tuona maĩ makiuma iria-inĩ, nĩ tũrona mana matiamenyire Ngai. Tũtigakorwo we so much preoccupied na irathimo iria Ngai aratũhe that we miss on the blesser. Na reke ngwĩre nĩ njĩraga andũ, especially when they lose something important, atĩ ona kĩrathimo kĩngĩ oyo the blesser kana Ngai ũrĩa ũrathimanaga he remains. And that should be our motive in life, atĩ gũtirĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra, ti atumia aitũ, ti athuri aitũ, ti ciana citũ, ti mawĩra maitũ kana biacara citũ, ona ti mĩoyo itũ. Ũguo Paulo aratwĩra thĩinĩ wa maandĩko maya no twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra Ngai beyond anything else thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kethome maandĩko macio rĩngĩ. And I pray that ĩno no ikorwo ĩ declaration yaku. Acts kana Atũmwo 20 mũraini wa 24. No rĩrĩ ndirona gũtũra muoyo kũrĩ na bata harĩ niĩ, korwo no ndĩkie ihenya na ndĩkie wĩra ũrĩa Mwathani Jesu ahete, na nĩguo wĩra wa kumbũra ũhoro ũrĩa mwega wa wega wa Ngai. Nĩ wĩra ũrĩkũ Ngai akũhete? Nĩ mission ĩrĩkũ Ngai akũhete? Mĩkĩrĩre beyond kĩrĩa ũratrust Ngai akũrathime nakĩo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũcokerere wa brother Elijah Mũrũgami na rwĩmbo rwake rũrĩa ainĩte atanatũtiga. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene onĩngagĩra. Ngai witũ angĩrogocwo na rĩtwa rĩa Emmanuel rĩrotĩo. Amen. Hallelujah. Amen. Katosia kwa kumoni vile wakwa nikone mwega wimwega jisukia bara iwo mode na rusio kia tene. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningagĩra, ũrotũrogocagwo nginya tene na tene. Amen. Nĩkiuga nĩkuonete cia manene ũkariga ngĩcionaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu ũrogocwo. Ngatho ciakwa kumoni ndine wakwa nĩkuonete mwega wĩ mwega Jesu kĩa bara iwo mũrĩ na rũcio nginya tene. Amen. Mwathani ũro barara rĩu ũmũthĩ na rũcio nginya tene na tene. Ngai witũ angĩrogocwo. Kariuki batia my brother, nĩndacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa kũnyitana niĩ in this forum. Ngai akũrathime. Thank you for your moral support. Ngai arotuĩka wa gũsupport rĩrĩa ũrenda support yake. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe gwata wikendi ĩno ĩrĩ mbere itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gũkĩra ngwatanĩro itũ nawe. Gũtirĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩĩrirĩria makĩria ya ũrĩa tũngĩkwĩrirĩria. Nĩ ndahoera my brothers na my sisters, nĩndĩramenya nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhoya ũtuĩke wa kũmekĩra, na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro ũyũ ũrĩa ũtũtongoragia ikinya kwa ikinya. No he ona maũndũ maingĩ marĩa mamorotete ũmekĩre Mwathani, atĩ gũtirĩ ũndũ ũgakorwo wĩ wa bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao gũkĩra kũmenyana nawe, gũkĩra gũtwarana nawe. No hoe atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ center ya desires itũ, nĩ ũgũkorwo wĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe tũngĩrirĩria na maũndũ marĩa mothe tũngĩrongoria kwamũkĩra kuma kũrĩ we. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria. Twahoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, tũrĩithie na tha ciaku, wega waku no ũtugi waku ituonekanĩre, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Tũrathime kinya wikendi ĩno ĩ mbere itũ, tuone guoko gwaku gũgĩthiĩ mbere itũ, ũgĩtũrũĩrĩra, ũgĩtũrathima na ũgĩtũgitĩra kumana na maũru mothe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega.
nindimwendete na nindacokia ngatho ni ndu wa gwitikira kunyitanira hamwe nanie. Mwikirathimo, I thank God and I bless God for you. Giai na muthenya mwega, urathimitwo na yurĩtwo nĩ wega wa Ngai. Thank you muno.